Kũrutithania wĩra na society itũ, na tondũ andũ nĩ a Ngai na thirikari. Andũ nĩ a Ngai na thirikari. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Andũ makoragwo marĩ a Ngai na na thirikari, thirikari. To ũcio nĩguo bũrũri wao. Koguo ona mũng'ethanĩro no wa thirikari. Ĩĩ, ona mũng'ethanĩro no wa thirikari. Difference ya mũng'ethanĩro nĩ atĩ mũng'ethanĩro ndũkoragwo na kĩgĩna gĩa bũrũri, to kĩgĩna gĩa bũrũri gĩkoragwo na KRA. Na koguo tũkĩruta wĩra ũyũ, tũkĩona nĩ wega tũkore thirikari, tondũ nĩyo yene andũ, twanjie kũrutithania wĩra nao, tondũ nĩ njũĩ tũtanoka rĩera-inĩ nĩ tũkwaragia ũhoro wa ithabu, na atumia a ndigwa bũrũri-inĩ nĩ 6% ya population ya ya population ya bũrũri, na athuri arĩa matigĩtwo nĩ 0.9%, na tũraria ũhoro wa ithabu rĩa mwaka wa 2019. Kenya, hĩndĩ ĩrĩa gwekirwo census. Ĩĩ, tũtiarĩtie ũhoro wa 2020 tũgĩkorwo nĩ COVID. Ndiũĩ nĩkĩ athuri metĩkaga mũno gũkĩra atumia, tondũ nĩo mathire na njĩra ĩrĩa nene. Koguo warora mathabu, twarora ngwatanĩro yothe ya NGOs, tũmĩtaga civil society organizations, twĩna ithabu rĩa atumia a ndigwa gũkorwo me mirioni 8 na makĩria bũrũri-inĩ ũyũ. So twageria kũrora, tũkona atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere either gũthũkana handũ, he handũ twagĩrĩirwo gũthondeka. Ningĩ twacoka twathiĩ gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya, tũgakora atumia a ndigwa marĩ aika nĩ 9%, meaning population ya atumia a ndigwa Mount Kenya nĩ nene nginya gũkĩra population ya bũrũri mũgima. Ya atumia a ndigwa. Ya atumia a ndigwa, na hĩndĩ ĩyo tũtiĩkĩrĩte athuri. Tũkorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya? Alright. Yeah. Na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgeria kwaya, no kĩu nĩ kĩũria kĩu kĩmwe, na kĩu nĩkĩo gĩgũsustain tabarĩra ĩno nginya ĩrĩthira. Koguo no nginya ũgĩtwĩre maũndũ marĩa makoretwo kuo. Reke njokere rĩrĩ, uga organization ĩno ĩtagwo Come Together Widows and Orphans. Widows and Orphans Organization. Okay, widows, hatirĩ handũ mũratara widowers? Athuri manjirie kwĩyumĩria thutha-inĩ tũregistrĩte. Nĩ maregaga tũkĩambĩrĩria, no thaa ici twĩ nao. Ĩĩ, twĩ nao. Alright. Yeah. So koguo mabataro mao no mũramatangĩkĩra? No tũramatangĩkĩra. Reke tũcokere o harĩa 2013, na rĩrĩa twarĩ nawe haha rĩ, actually kĩrĩa gĩa kĩambire mũthingi wa tabarĩra ĩrĩa twĩ nayo nawe ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wokĩte haha twarie ũhoro wĩgiĩ GBV, na nĩ twahutirie ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia hanini, na tũkĩhutia hanini ũhoro wĩgiĩ mĩtangĩko ya aya rĩu tũreta widowers, widows and widowers. No reke tũcoke harĩa 2013. By the time ũroka kwambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ rĩ, away from your personal story ĩrĩa tũgĩkoretwo twĩ nayo rĩ, na nĩ wĩkĩte wega nĩ kwĩyumĩria rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya wonire marahutia widows and widowers nĩguo wambĩrĩrie gĩkundi gĩkĩ? Still tũtingĩũrĩra rũgano rwakwa, tondũ nani ndekorire ho. Nĩ nyendaga kwĩhũthĩra niĩ ta mũhiano, tondũ nĩ ndĩkanyuĩrĩire, na Mũgĩkũyũ ugaga ũkanyuĩrĩire nĩũĩ nĩ karĩ rita. Ũndũ wa mbere, niĩ nĩ niĩ ndambire kũ accuse nĩ niĩ ndoraga mũthuri, maũndũ o marĩa mũtumia ũngĩ akoranaga namo, ona mũndũrũme. Nĩ kũrĩa ũkoraga arũme matiraria mũno, onao nĩ meragwo nĩo moraga atumia ao makua. Ngĩkora nĩ ndatunywo indo, na gũgĩtuĩka niĩ ndiarĩ kĩndũ. Ũkarigwo contribution yakwa kĩhiko-inĩ kĩu yarĩ ĩrĩkũ, na still ndarĩ mũndũ wa 8 to 5, nĩ ndaumaga ngathiĩ wĩra, ndĩna ciana ndehete mũciĩ ũcio. Of course ndiacirehete ndĩ ika, ndacirehete twĩna mũthuri wakwa, but contribution yakwa ta mũtumia nĩ yagirwo nĩ society na ĩkĩagwo nĩ relatives ake. Koguo maũndũ maya na mangĩ maingĩ nĩ macũngĩrĩirie kwĩyũria ciũria atĩrĩrĩ, atumia matigwo nĩ athuri ĩ, matikoragwo na kĩene in the society? And of course, tondũ nĩ tũndilĩte na arũme thaa ici, though in very small percentages, na ũgakora nginya arũme acio ĩ matigwo ĩ, nao ĩ nĩ arerwo nĩ oraga mũtumia. Nĩ ũraigua actually one of the very funny cases tũrarĩ nayo last year nĩ Kwale. Mũtumia tondũ nĩ aumagarĩte na nja kũruta wĩra, agatiga mũthuri Kenya, nake mũthuri no ararora ciana na no araruta wĩra gũkũ Kenya. Unfortunately, mũtumia ũcio agĩkuĩra na nja. No menya in-laws nĩ matunyire mũthuri ũcio. Ciana na indo ciothe. Mũthuri ũcio atuĩkire homeless. Koguo maũndũ ta macio nĩmo mandindĩkire ngĩigua nĩ wega twambĩrĩrie ũhoro ũyũ wa kũrũĩrĩra ihoto, tondũ ihoto ti kũneo ineanagwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩkĩrĩra ta maĩ maya akũnengere akwĩre gĩkĩ nĩ kĩhoto gĩaku. No mũhaka ũgiginyane nĩguo wone kĩhoto gĩaku. Yeah. So ihoto ici rĩ, sorry, ihoto ici rĩ, nĩ ihoto irĩkũ rĩu ũngĩtua gũtũtarĩria, gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, kũringana na experience ya andũ arĩa rĩngĩ ũcemanĩtie nao? Ũyũ aretha kĩhoto gĩkĩ, tondũ ndaigua ta waheana in a nutshell. Ũyũ aretha kĩhoto gĩkĩ, ũyũ nĩ gĩkĩ, ũyũ nĩ gĩkĩ. Ihoto ikoragwo ciĩ njĩra ngũrani ngũrani, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ rĩngĩ he ũndũ wake ona ũrũgamĩte, na rĩngĩ nĩ ũndũ kwĩna mogarũrũku. No menya rĩmwe onakorwo nĩ thirikari ĩreka mogarũrũku fulani, Wanjikũ rĩngĩ ahota kwaga kũmenya. Thirikari ĩkorwo nĩ ĩraria, nĩ ĩreyumĩria ĩkaria na gũkũ nyũmba-inĩ cia mohoro. Rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndakwĩrire ithuĩ nĩ twĩyumĩrĩtie ta Jamii Imara Mashinani, tũgathiĩ kũmenyithia mũingĩ services ciothe cia thirikari. Koguo ũgakora Wanjikũ ndakinyagĩrĩrwo nĩ maũndũ mamwe, no oka ngwatanĩro-inĩ ĩno ya atumia a ndigwa ĩ, hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi kĩa Jamii Imara Mashinani kĩeyumĩria gĩoka kwarĩrĩria maũndũ marĩa thirikari ĩraheana, ũgakora mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ nĩonera kĩhoto gĩake hau. Tuge kwa mũhiano nĩ kũrarĩ na ũndũ ũreyumĩrĩtie ministry-inĩ ya gĩthomo, ũgakora mwana nĩ etwo thukuru different na kũrĩa maikaraga, na rĩngĩ nĩ thukuru ya day. Nĩ tũrahũthagĩra opportunity ĩno tukona ithuĩ ta Come Together Widows no tũkinyĩre mũndũ thirikari-inĩ. Ngatuĩka link ya atumia acio a ndigwa na athuri a ndigwa through PS witũ wa health, PS Mary Muthoni. Ngamwĩra, "PS, kwĩna andũ aya metĩirwo ciana thukuru kũraihu, na tondũ ndikĩũaine na ũcio wa gĩthomo na we nĩ ngũĩ, ndũkĩndengererie maũndũ maya." Koguo ũgakora gũtirĩ ũndũ ũrarũgama wa atumia a ndigwa. Kĩu nĩ kĩhoto gĩake, ona tondũ nĩ kĩhoto gĩake mwana wake ndagetwo day school ya kũraihu, no etwo day school to rĩngĩ qualification ciake irakinyĩte hau ha day school, but ndakĩrehwo ĩno ya hakuhĩ. Na tondũ ici nĩ system nĩ ioperatagwo nĩ andũ ĩ, tũtingiuga nĩ tũra expectaga system ĩkorwo ĩ 100%. O ũgĩ in data yakwa ĩ, wona gwitũ nĩ Mũrang'a ĩ, ndũramenya niĩ ndĩrathomagĩra Nairobi, kana rĩngĩ hena confusion handũ. Koguo maũndũ ta macio tũkageria kũma correct na tũka make sure mũtumia ũcio nĩ ona kĩhoto kĩu. Nĩ kĩhoto kĩmwe mũndũ agĩrĩirwo gũkĩona gĩa thirikari-inĩ. Kĩhoto gĩa gũtunywo mũgũnda. Mũthenya wa Friday twatindire kũrĩa Ruai. Come Together Widows and Orphans Organization tũnyitanĩire na Jamii Imara Mashinani. Twarĩ na FIDA. FIDA ĩgĩũka yabundithagia atumia ũhoro wa succession, atĩ mũgũnda waku warĩ na rĩtwa rĩa mũthuri waku, no no ũhote kũũcenjia ũke rĩtwa-inĩ rĩaku. Koguo kĩu nĩ kĩhoto kĩao kĩmwe gĩa kũmenya atĩ kĩndũ no kiume rĩtwa-inĩ rĩa spouse waku, either mũtumia kana mũthuri, na gĩũke rĩtwa-inĩ rĩaku. Then no ũkore Ta tũthomithie hau hanini rĩ, ndũgate rĩciria rĩu ũguo. Ndiramenya nĩkĩ kĩraikara gĩkĩnjitangaga ũguo, no korwo Sorry. ngũrĩa kanyama thutha ũyũ. Hau hagweta ha gũcenjia succession, gũcenjia property kuma rĩtwa rĩa, tuge, mũthuri gũthiĩ harĩ rĩtwa rĩaku. Now in the midst ya maũndũ marĩa mangĩyumĩria family-inĩ, what is the process? Process ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno, no nĩ andũ matamenyaga. The moment mũtumia kana mũthuri, unfortunately, nĩ wa lose spouse waku, mwendwa waku ahurũka, documents ciake ndwagĩrĩirwo kũnengera mũndũ. Na hau nĩho atumia aingĩ, njuge atumia tondũ nĩo mũno mokaga makĩrĩraga, magũagĩra kĩgeranio hau. Mũthuri akua, ũkaga ũgathekio, ũkariganĩrwo gũthekio ti kwendwo. Ũkorio kĩbandĩ kĩha, ũkaneana. Mwathi mwathikana ĩ, nĩwe wĩna notification nĩguo ũga process death certificate. Ũkerwo karatathi karĩa twaheirwo mocarĩ ndĩenda ngũigĩre, nawe ũkauga hĩ, tondũ nĩ ũrenda still kũ remain very relevant mũciĩ ũyũ, which is very important, tondũ nĩkuo wakĩhikĩte kana nĩkuo ũrahikanĩtie. We ũkoya kĩndũ gĩothe ũkaneana. Nĩ njĩraga andũ, ona angĩkorwo ũrathomete, ũrarĩ na doctorate 100, wehera mũhuro wa riũa, document ĩrĩa ĩtigagwo ĩ very very important. Nĩ ĩyo ĩmwe ĩtagwo death certificate. Na nĩo andũ aingĩ moragĩra hau, kĩgeranio kĩũragĩra hau. Koguo ndũkananeane kĩbandĩ kĩa mũthuri, ndũkananeane gĩaku, na ndũkananeane death notification ĩrĩa ĩheanagwo mocarĩ. Then after mathiko ĩ, njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ ũkarĩra tondũ grief is a process. Tiga kuga nĩ ngathiĩ gũ process death certificate after 2 3 months. Anjĩrĩria process immediately, nĩguo angĩkorwo he mũndũ ũrageragia gũthiĩ thutha waku ĩ, ũkorwo nĩ wamũhĩta mbere. So wĩna notification ĩyo na death certificate, thikũ ici maũndũ nĩ mahũthire, no ũthiĩ nginya cyber, mũndũ nĩ aiyũragĩria eCitizen and it is very easy. Warĩkia kũiyũria death certificate yoyagĩrwo kũrĩa kwa Registrar of Births and Deaths. Koguo nĩ ũgũthiĩ kwa Registrar of Births and Deaths ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, to mũhaka ũke Nairobi. Nairobi haha Bishop House, Bishop Plaza. Koguo no ũthiĩ Nairobi haha Bishop Plaza, mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria na rĩngĩ in that process, ũthiĩ woe death certificate ya mwendwa waku hau thutha wa iyũria eCitizen. Koguo no mũhaka wambe ũiyũrie, ndũkerwo nĩ mũndũ nĩ ũrathiĩ gwetherwo. Na andũ aingĩ makuagĩrwo hakiri hau kwĩrwo atĩrĩrĩ, tũgũgwethera na mũrango wa thutha. And in case ndũrĩ na ũhoti wa gũthiĩ kwĩiyũrĩria, okorwo wĩna mwana kana mũndũ very trusted, nĩwe ũngĩteithia, ũngĩgũteithia. Na still andũ arĩa me cyber thikũ ici nĩ mahotaga gũteithia mũndũ, tondũ ũramenya mũndũ ũtakũĩ rĩngĩ ona ndarĩ na interest na na ũndũ. And sometimes I prefer that ũhũthĩre mũndũ very neutral. Then warĩkia death certificate yauma, at this time ũkorwo still wĩ in conversation na cibũ waku or DCC, mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe wa thirikari. Na nĩkĩo ngwĩrire andũ nĩ a Ngai na thirikari. Thirikari. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ avoid thirikari in some of these processes, to maũndũ maya mothe me domiciled thirikari-inĩ. So ũgũthiĩ gwa cibũ, that is where you receive the letters of administration cia kwanjĩrĩria process yaku ya succession. To mũhaka wethe wakiri, na hau nĩho andũ ningĩ manjagia, "Oh, ndirĩ na mbia cia wakiri." For you ũthiĩ igoti-inĩ wanjĩrĩrie process yaku ya succession no win. Na atumia arĩa marathikĩrĩria, arĩa me kĩũngano-inĩ gitũ, no mauge mokaga tũkamabundithia kana tũkamakora macinani, tũkamabundithia, mũndũ agathiĩ akerũgamia igoti-inĩ, no kũgĩire na hiccups, tũkamwethera wakiri. Na still tũgĩgwethera wakiri, tũmĩkaga sure it is either at a very minimal cost or at no cost. Na mũno mũno tũhũthagĩra mawakiri marĩa matarĩ a kũrĩha, tũmetaga pro bono lawyers. Koguo twakwandĩkĩra irũa ritũ, tondũ twĩna partnership na FIDA, twĩna partnership na rũhonge rwa thirikari rwa Ombudsman, in case kwĩna injustice ũrona wabici ya thirikari, hĩndĩ ĩyo nĩ ũhotaga kũrũmĩrĩra kĩhoto gĩaku kĩa ũhoro wa succession. Ona ũngĩkorwo ũrahingĩrĩrio nĩ cibũ kana ũrahingĩrĩrio nĩ mũthigari, kwĩ rũhonge rwĩtagwo Ombudsman, still domiciled thirikari-inĩ, ũngĩthiĩ na wone kĩhoto gĩaku, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ above the law. Yeah. Nĩ twarĩra mũthingi rĩu wa maũndũ marĩa tũgũcoka twarĩrĩrie kuma thaa 3 nginya cirĩhanda thaa 4, no twenda twambe tũikĩrie oro hanini. Mwĩrori wa Kameme TV, gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Diana Kamande HSC, nĩwe mũtongoria wa gĩkundi kĩrĩa kĩrũagĩrĩra atumia a ndigwa, na rĩu arakiuga nĩ nginya arũme metagwo widowers, rĩu nao makĩrĩ o hau ũguo. Na maũndũ macio mothe nĩ tũkwaranĩria. Kameme TV Kenya nĩguo mũtambo ũrĩa tũngĩaranĩria. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kana handũ hagũtukanĩtie na no wende tũcokie ciũria icio oro haha, nĩ ngũkorwo ngĩcirora. Koguo no ũcitũme harĩa Kameme TV Kenya, na nĩ ngatho. Reke twambe tũikĩrie.